Kwanĩrĩrwo gwa kũhingwo kwa magongona mothe gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũhĩtana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 rĩarĩ ikinya rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra haro ĩno nĩ yagĩa na ũhotani, no kũrĩ andũ arĩa makoragwo marorete igũrũ magongona macio nĩguo gũthondeka mĩtũrĩre yao, rĩrĩ rĩarĩ igũtha inene. Aini a nyĩmbo cia mũthũngũtho kana cia kũgoca Ngai nĩ amwe a arĩa mekorire haceke magongona ma ũhiki, ũthoni na hamwe na magongona mangĩ marũgamio. Kũrĩa tũthiaga gũcemania mĩkawa-rĩ, ngoraga guothe nĩ mahingire. Ona hĩndĩ ndĩragerete na haha Bruce Spring mageragĩra, ndĩrakora itĩ kũu na ciacuririo igũrũ. Koguo nĩ mũndũ wothe nginya wĩna show na ũrabangĩte karaunji ambĩrĩrie upia. Tukĩaranĩria na aini aya na njĩra ya mwanya nĩ matũtarĩirie ũrĩa mũtũrĩre ũhana kumana na kwaga gũthiĩ wĩra kwa ihinda, gũkũ magĩthundũra njĩra cia mwanya cia gũkenia arũmĩrĩri ao. Wa mutandao wakwa, at least I keep in touch na andũ akwa na fans akwa nĩgetha matigĩre makĩmenya ndĩrĩ yo kuona ndĩrĩ sawa, no na ndĩ quarantine ndĩrĩ mboa tondũ ningĩ gũkũ twemboa nĩ tũgũgĩkua. Rĩu koguo ningĩra mũndũ atĩrĩrĩ, menya ũrĩa ũngĩka nĩgetha ndũkamboeke na ndũkae gũkuĩra nyũmba. Ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo ndeheretie mahũthĩro ma mbeca kũrĩ aini aya o ta Mũkenya ũngĩ o wothe, na hihi mũndũ akĩhonokio nĩ kamũthithũ eigĩire hau gabere. Na nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtarĩ weciria atĩ ihinda ta rĩno rĩkinye gũkũ bũrũri-inĩ, akĩũrio rĩu kũririkana atĩ nĩ gũkaga gĩtaraire gĩgakĩrakĩraire na kũrĩ thirikari ĩkorio kũmathingata mahinda maya maritũ. Thirikari tũtirĩ tũrona ĩingĩrĩire ũini mũno, no nĩ tũrenda nayo ĩingĩrĩre tondũ nĩ ĩraria ũhoro wa andũ arĩa angĩ marorwo, tũkauga andũ acio angĩ rĩu aini nao mekĩrwo hau. Wanjiru Bonyeza nĩ ũmwe wa arĩa mabangaga magongona, akiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mũrimũ ũyũ ũgũmĩire bũrũri, magongona maingĩ nĩ makoretwo magĩtĩirio gũkũ magĩtigwo matarĩ na kĩgĩna gĩa gũthaitĩra wĩra ũyũ. Ithuĩ tũrĩaga gathering, koguo ũhoro ũyũ rĩu wa social distancing nĩ ũtũ affectĩte mũno, ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ rĩu andũ matingĩũka hamwe, tondũ ta rĩu ithuĩ nĩ twĩkaga mĩcemanio mĩingĩ, rĩngĩ ona nĩ tũgwĩka rallies ta rĩu icio cia politics, nĩ tũgwĩka launches cia aini, na ũhoro ũyũ wothe no nginya andũ ũmarehe hamwe nĩgetha event ĩkorwo ĩ successful, no nginya andũ moke hamwe. Louis Kim nĩ orĩtie andũ gũkorwo makĩhoera bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũrimũ ũyũ, gũkũ akĩũria andũ kũmenyerera na gwĩthamba moko nĩguo kwĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ. Nĩ wega mũndũ aikare na ũtheru, nĩ tondũ hĩndĩ yothe wethamba moko wega, ũhũthĩre thabuni kana ũhũthĩre sanitizer, gũtirĩ hĩndĩ mũrimũ ũcio ũrĩgũkora. Na at least after every 20 minutes mũndũ aka make sure nĩ ethamba moko. Aini aya matinatigwo na thutha gũtũtarĩria ũrĩa maratiga weekend yao nĩ agĩrĩra ta hau gabere rĩrĩa marathiaga magongona. Akirusha juu tutamgonga aje akiwa juu. Barabara ĩno ya Thika Road ĩkoragwo na mũhatĩkano wa ngari nyingĩ, aini ũndũ ũmwe na andũ magĩthiĩ magongona matiganĩte, na gĩkĩ nĩ kĩonereria atĩ mũrimũ wa coronavirus nĩ ũthararĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.